wa Mlolongo nionekete mochari-ini guku kaunti-ini ya Nairobi. Mwiri umwe ukirikana wonekire ruwi-ini. Maya makihanika muthenya uria munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa ruhonge rwa utuiria Amin Mohamed mekinyiti igoti-ini gucokia ciuria cia kuria atateo cio mari kuma riria manyitirwo migwate mwaka muhituku. Wakarura mwari wa Nyutu no atuhingurira mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Riri gukoretwo na wagagu thutha wa andu atatu kura kuma mwena wa Mlolongo gugikwirwo maya ukoro manyititwo migwate ni maabitha a borithi. Riu miri eri niyo yonekanite iri mochari no mudere aramenyeka kuri ari Jaya nyumba ya kuiga miri andu a nyumba ya Justus Mushimi na mawakiri ao mekinyete thutha wa kwamukira ndumiriri ati mwana wao aya gukorwo ari guku. Na thutha wa kuona mwiri magekira wira ati uyu ni mwana wao. Fingerprint ndo zilichukuliwa, mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba. So fingerprints zimechukuliwa December. They said they want to take the test for 1 month. So fingerprints zimetoka jana, wakasema hii mwili kwa hapa city mortuary ni ya Justus. Msimi ni umwe wa imwana ithatu iria ciorire kuma Mlolongo tariki 17 mweri wa Dithemba na family kauga merirwo wonekire tariki 18 mweri wa Dithemba muthenya umwe tu thutha wake kwaga. Report imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushago ishatoka, fingerprints zimechukuliwa na ID mali ilikuwa imetoka, so report ilifika ushago kabla ifike Nairobi. Nayo familia Martin Mwao onoria nake worire mwena wa Mlolongo ona guhithukire mochari-ini ya city riria riguthaire ne kuri family yake iria yugite merirwo mwiri wake wonekire tariki 19 thikũ igĩrĩ tu thutha wake kwaga kuma Mlolongo. Kuratwika Mwao akuire thutha wa gwikio rũĩ. Aroreri aihoto cia o mundu hamwe na mutongoria wa kiama kia mawakiri Faith Odhiambo ni mathite na mbere na kumithia unyitani wa migwate uri ukoretwo ugitafanio. The fact that the Inspector General of Police and also the Director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday, it's the responsibility still with the National Police Service. It is up to you to tell us what is going on in this country. Do you have control of what is happening? If it's not you who is abducting these Kenyans, then who is abducting Kenyans? Who is killing these Kenyans? And it's your responsibility to investigate and bring those parties to book. Maya marahanika riri munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa ruhonge rwa utuiria Amin Mohamed mekinyiti igoti-ini makiendwo gutariria kuria tatu acio mari. That the missing persons are not under the custody of the National Police Service. We have not arrested them, and they are not under our custody. I'm a law-abiding citizen. Who respects our courts and the orders issued at any given time. Riu kiuria kinene kiria gitigitwo na Kenya ni nu uranyitana migwate na aria matoikaine kuria mariri nu manyitite migwate. This is of course part of the list of people whom IPOA was investigating, those who were abducted, and we have now sent our rapid response team to go to the mortuary and find out from more in terms of what has happened in this matter. Girifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wakarura mwari wa Nyutu. Gimuno Wakarura ni riboti iyo. Kugena ko president wa bũrũri wa Rwanda Paul Kagame ni arutĩte mũkana wa kũrika bara-inĩ na bũrũri wa Afrika ya mũhuro ni Kenya rũrikĩre bũrũri wake ũtũgĩtio.
ya gukuruhanio na kihumo kia bara iri rathi na mbere kuria bururi-ini wa Congo DRC iri tuthurite wagagu gitoro-ini giothe kia Afrika kigamano-ini kia mwanya kia atongoria mabũrũri maria mombite ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro kiria kiretanĩtwo ni muikarĩri giti wa EAC President William Ruto ni kiragomeirwo ni President wa bũrũri wa Congo Felix Tshisekedi na Kagame ndanahitha marũrũ make agĩthing'ĩrĩria atĩ aroi a gĩkundi kia M23 matiumĩte bũrũri-inĩ wa Rwanda na toria wa Rwanyambura aratarĩria ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma mũhuro wa Afrika maracemania muthenya wa aramithi gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩrĩa kĩgomeire bũrũri ũcio wa Congo DRC. Thaa 3:30 cia ũtukũ mathaa ma Kenya nĩrĩo kĩgomano kĩa mwanya kĩa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro rungu rwa rũgamĩrĩri wa President William Ruto kĩratabanĩrio rũrenda-inĩ. Thengia wagagu ũrĩa ũrarigicĩirie gũkinyanĩra gwakĩo kĩrarehire hamwe William Ruto wa Kenya, Samia Suluhu wa Tanzania, Yoweri Museveni wa Uganda, Salva Kiir wa Sudan ya mũhuro, Hassan Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda na Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Your Excellencies. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kwarĩrĩria itharĩkĩra rĩa gĩkundi kĩa M23 kĩrĩa kĩgwateire mwena wa irathĩro rĩa Congo DRC, no President Felix Tshisekedi arakĩgomera na aracagũrire kwarĩria bũrũri wake na gĩfaranja agĩthing'ĩrĩria atĩ Congo DRC ndĩkũguoyohio nĩ ikundi iria ciranyitwo mbaru nĩ thũ. Les forces de défense du Rwanda. President wa Rwanda Paul Kagame ndanahitha marũrũ make thutha wa bũrũri wake gũkuruhanio na mũbango mwario wa kũnyita mbaru gĩkundi kĩa M23 akĩnyitĩrĩra atĩ Tshisekedi nĩwe ũremetwo kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wake na arahitha ũtingiaru wa kũremwo gwake na kĩgwatio kĩa Rwanda. M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time he says no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him? Kagame oho nĩonanĩtie matũkũya make igũrũ rĩa gũkuruhanio na gĩtangĩko gĩa Congo nĩ mũrunawe wa Afrika ya mũhuro Cyril Ramaphosa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake akaunti-inĩ yake ya Twitter, Ramaphosa araugĩte atĩ gĩkundi kĩranyitwo mbaru nĩ mbirarũ cia Rwanda kĩratharĩkĩire mbirarũ cia Afrika ya mũhuro na kĩroraga maabithaa 13. Ramaphosa aroiga atĩ itharĩkĩra rĩngĩ rĩkũiyũkio ta rĩtana rĩa mbara, ũndũ ũrĩa Kagame anyitĩrĩire atĩ ndaretigĩra. And South Africa dares even issue threats about what is likely to happen after that and so on and so forth. Of course, we will see what threats they are talking about. Rũcinĩ rwa mũthenya wa aramithi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri ndagĩtarĩ Korir Sing'oei ekĩrĩte akaunti-inĩ yake ya Twitter ndũmĩrĩri yarutirwo nĩ mũtigairĩ Julius Nyerere mĩaka 20 mĩhĩtũku ya ũrĩa kĩhonia kĩngĩonekana kĩa mbara ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno, Nyerere augĩte atĩ thayũ irathĩro rĩa DRC ũkonekana wona andũ a rũrĩrĩ rwa Tutsi arĩa makoragwo Congo matiga kũroragwo ta a Rwanda, atĩ tondũ Rwanda kwĩna a Tutsi aingĩ. Mũrũgamo ũyũ noguo ũnyitĩrĩirwo nĩ Rwanda na Uganda. But really to have even had East African community expelled from Eastern Congo and everybody complied, and then there was quiet. It's as if it was normal, or that is okay. Everything dictated by the country or the person we are trying to help. Akĩgomera kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri ma EAC, Tshisekedi akoretwo akiuga atĩ ndegwĩtĩkĩra gũcirithio nĩ andũ mena maũndũ mao kĩũmbe maratindĩkĩrĩria mbara-inĩ ĩno, mũno akĩorota Uganda na Rwanda, ũndũ ũmwe na Kenya nĩ kuonania ũrĩa ĩrenderera. Rĩu eranĩire kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri ma mũhuro wa Afrika kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio aramithi ĩno.
EAC inyitirire ati ni kwagirire gutabanio kigomano kia naihenya gatagati kayo na ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro niguo kihonia kia naihenya kionekane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukiuma kuu bũrũri-inĩ wa Congo tũkũmenyithia ciĩgiĩ gĩthomo. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩrauga nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca cia gĩthomo kũrĩ mathukuru cia ica ikuhĩ arĩ ciringi bilioni 14 kũrĩ thukuru cia masekondari iria irarekereirio Jumatano tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ wa mbere. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa arutani a sekondari kũhĩtũkĩra kĩama gĩa KUPPET monekete gũkorwo makĩamũkĩra na nganja makiuga wakorwo nĩma mbeca icio nĩ itũmĩtwo mathukuru-inĩ na igũkorwo ikĩhũra gĩthomo gĩa sekondari njeki na njĩra nene na kũgiria mathukuru kũhingwo kumana na wagi wa mbeca. Wangui wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang ekinyĩtie thukuru-inĩ wa JSS wa Moi Forces Academy kũrugũria irathi 3 cia arutwo a grade ya 9 iria waki wacio ũkinyanĩirio na ũnyitanĩri na ministry ya gĩthomo. We are the CPC passports. Yes. Gũkũ nĩ kuahinyĩrĩirie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgacĩrithia gĩthomo akiuga nginyagia rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca itanyihĩire bilioni 30 cia gĩthomo kũrĩ thukuru cia mũthingi JSS na cia secondary. Last week we released capitation for our junior schools, 15 billion shillings. Last week we also released capitation for our primary schools at 4.6 billion shillings. We have just released yesterday 14.3 billion shillings for our secondary schools as tranche 1. Mĩario ya Belio na thengia wa gũkindĩrwo nĩ mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura akiuga nĩ mbeca nĩ itũmĩtwo thukuru yamũkĩrĩtio na nganja nĩ kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kĩrĩa kĩerega kũruta mũkana wa kũhinga mathukuru thirikari yaga kũrekereria mbeca gũgĩkinya mũthia wa kiumia gĩthiru. Last week the minister sprinkled some money to primary schools and junior secondary amount to 19 billion, but left out the secondary schools. But finally today he has announced that he has given out money to education sector. We are hoping that the minister will live to his word and the money will hit the account by the end of tomorrow. Ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩa JSS, Kipsang augĩte irathi 15,000 harĩ 16,000 iria ciatanyĩtwo gwakwo nĩ irĩkĩte na nĩ marĩ na mũbango wa gwaka irathi ingĩ makĩria kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ. Having done another assessment, we realized that we needed another 7,000 classrooms. I want to affirm today that we have mobilized the necessary resources to be able to build 7,290 classrooms. Hamwe na ũguo arauga thirikari nĩ yarĩire mĩbango yothe ya kũharĩrĩria gĩthomo kĩa grade ya 10 arutwo aya marĩ grade ya 9 makĩingĩra thukuru-inĩ cia secondary kũrĩa magakorwo makĩoya mĩerekere ya mathomo matiganĩte kũringana na kĩrĩa mohĩgĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai augĩte nĩ megũthengia kana kweheria cira ũrĩa ũhandĩirwo Grace Njoki ũrĩa wathitangirwo nĩ ũndũ wa gũtuthũra gĩthagathaga ofici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ciumia 2 hĩtũku nĩ ũndũ wa gatithio mũtambo-inĩ wa SHA. Ũũ nĩ thutha wa speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula gũtara ministry ĩno kuoya ikinya rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimutai egũcokagia ciũria mbere ya ambunge kĩgomainie na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũtambo-inĩ wa SHA kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena wa Naivasha. Cira ũyũ ũrahandĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mũingĩ nĩ ũkoretwo kiuga thirikari ndĩrĩ na kĩhoto gĩa gũthitanga Njoki. The question that Honorable Ishungwa asked, who is the complainant in regard to the lady who was arrested? Yes. The complainant is the Minister of Health. One, because what happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Yes. And then, all of a sudden, we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait a minute. Agree. Okay, women. From what I picked from the video,
There was no fracas, no one was injured. And the things to leave a public place, you cannot talk of trespass. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will withdraw that proposal. Honorable Speaker, what you do with it is up to you. Honorable Speaker and honorable members, we've heard you, and since the minister is a complainant, we are going to review the case, and if there is need for us, we are going to withdraw the case. Nake munini wa President Kithure Kindiki ni atugiriti wira uria urarutwo ni thirikari ya Kenya Kwanza makiria hoka ni gwikirira horo wigi ugima wa mwiri wa muingi wa gutigirira muthenya oro wothe kana mukenya oro wothe ni akorokia mukira motungata ma urigitani wa gikiro kia iguru kuria augite ritanya ria thirikari ni kwandikithia andu matanyiheire milioni 50 miaka iri iguka aritio mucemonio-ini na atongoria akaunti ya Isiolo kuria augite mundu oro wothe utari na uhoti wa kwirihira mubango wa SHA ni ukorwa kirihirwo ni thirikari. Ona kuri uguo augite thirikari ya Kenya Kwanza ni rautira muingi wira hatari na itheru kana ukorwo ikiethera ngumo. As we speak, 18.5 million Kenyans have medical insurance. From 9 million to 18 million. Nabado, our target in the next 2 years is to push that figure to 35, 40, 45, and if possible, 50 million and above. So uchungu iko kidogo. Lakini na wewe, ukilipa hiyo pesa, arambe za medical zitapungua zile ulikuwa unatumia pesa yako mingi. Sidio? Number 2, wenzako wote majirani, una watu ya familia, kila mtu atakuwa na medical insurance. Sasa tumesema si tumeinua ceiling. Lakini huku chini pia tumekuja tukainterfere huku chini, tukafungua huko chini tukasema tutoe 500 tuweke minimum 300. Kwa sababu kuna mtu ana 500. Sasa wale wanapinga, how do you oppose a medical scheme, insurance scheme, which is cheaper? It is no longer 500, it is 300. Yes. Na isitoshe, serikali ikasema, sasa, hata hiyo 300, kuna familia haina shilingi 300 kwa mwezi. So we'll do a means testing assessment. Tukihakikisha kwamba uwezi pata shilingi 300 ya kulipa ndio upate bima ya afya, serikali ya Kenya itakulipia. Toikiri gukinya hau tukinyete thutha kwa mukira ndumiri cigana na cia wonjoria tucokererie na magi maige. Ito shokereria tukumenyithia iguyugania wa besha thirikari kana rungu rwa thirikari cia matura kaje ya magavana irenda bunge ya Senate ukurogitianiria mutatara mweru wa ugayania wa kigina uria andikithitio ni commission ya ugayania wa kigina bururi-ini CRA county 31 nicio ikunyihirio kigina kiria ikwamukira mwaka uyu riri county 16 ikwongererwo kigina rungu rwa mutatara uyu mweru otiga Tharaka Nithi na Laikipia gutiri county ingi ikwongererwo kigina gicigo-ini kia Mount Kenya. Bunge ya Senate niyo irigirirwo kuhitukia kana kuregana na mutatara uyu mweru. Mwangi wa Maina ni aratariria. Ona gutuika kigina kiria kiendekithitio kugayirwo thirikari cia county mwaka-ini wa kibesha wa thirikari wa 2025-2026 nigikwongerekana shiringi bilioni 30 kuma shiringi bilioni 387 nginya bilioni 417
magavana ti akenu. Gitumi ari mutaratara mweru wa kugayania kigina kuri county uria wendekithitio ni commission ire tavaragirira mihang'o eno CRA. Mutaratara uyu ari wakana kuma riria thirikari cia county cia thugundirwo na wirigirirwo kuhuthika kwa ihinda ria miaka 5 nginyagia mwaka wa 2030. Rungu rwa mutaratara wa kana, ithimi cia kugayania mbeca inyihitio kuma ithimi 8 rungu rwa mutaratara wa 3 nginya ithimi 5. Gicunje kia 42 kia mbeca iria iguthie county-ini gikugayo kuringana na uingi wa andu. Gicunje kia 22 ari mbeca ciganaine iria ikugairwo county ciothe, na gicunje gia 9 kia mbeca iria iguthie county gikugayanio kuringana na unene kana unini wa county. Oho gicunje kia 14 kia mbeca iria county ikugairwo gikurugamirira ikiro cia ukia. Riri gicunje gia 13 kia mbeca ciothe iria county ikwamukira ikugayanio kuringana na mionere ya mbeca o county-ini. Kuringana na ithabu riri, county 31 hamwe nacio county ciothe cia gitaru gia gatagati wa bururi ni ikunyihirio kigina kiria ikwamukira ukiringithanio na kigina kiria ingiramukirire rungu rwa mutaratara wa 3. No county 16 ikugea na munyaka wa kuongererwo kigina kiria iramukirire mwaka-ini wa 2024-2025. Hamwe na county iria ikuongererwo kigina ni Tharaka Nithi, Laikipia, Lamu, Wajir, Elgeyo Marakwet, Garissa, Isiolo, Kajiado, Kirisho, Marsabit, Nyamira, Samburu, Siaya, Taita Taveta, Tana River hamwe na Vihiga. Kaunti ya Kiambu enyihirio gicunje kiria ikwamukira kuma 3.17 nginya gicunje kia 3.14 na ikwamukira bilioni 13. Mbeca ici ire nini gukiringithanio na iria ingiramukirire rungu rwa mutaratara wa 3. Kaunti ya Murang'a enyihirio na gicunje gia 0.6 na ikwamukira bilioni 7.8. Ona kaunti cia Kirinyaga hamwe na Nyeri ni nyihirio gicunje kia mbeca iria ikugaya. Riri Kirinyaga ikwamukira bilioni 5.6, Nyeri bilioni 6.8, mugaro ya uria kaunti ici irerigagirira. Kaunti ya Nyandarua ikurirwo ni makiria ya milioni 200 mugaro wa mbeca iria iratanyite kwamukira. Riri Nairobi ikurirwo ni makiria ya milioni 600 akorwo mutaratara uyu ni ukuhuthika. Oho commission ino ya CRA igucoka ithabu-ini o ringi kugaira kaunti cia Mandera, Wajir na Marsabit kigina kieru thutha wa igoti gwathana andu matarwo ringi kaunti-ini ici 3. Igoti riathite honge itiganite cia thirikari ihuthire ndari cia mwaka wa 2009 ikibangira kaunti ici ithabu o riothe nginya riria utarani mweru uricokerwo thiini wa mwaka umwe. Itua ria kana kaunti ni kugairwo kigina kuhitukira mutaratara uyu mweru wa kana riri moko-ini ma bunge ya Senate. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mutaratara wa kuhe mahiũ njanjo ni uruguritio ni Minister mweru wa urimi Mutahi Kagwe ari itura-ini ria Kisargei wodi-ini ya Segera thiini wa kaunti ya Laikipia. Minister wa urimi Mutahi Kagwe ni oritie Kenya kugia na mwihoko na njanjo ino, akiuga ni tabaneirio uthuthuria mukinyaneru na murikiru na ithondekeirwo guku bururi-ini. Toria Githui wa Wairimu aratariria. Atongoria guku ni manyitite mbaru itacukia ria thirikari ria kuhe arĩithia njanjo ino, makiuga ni njira njega ya kugacirithia urimi wa mahiũ na gutigirira ni wagia na umithio. Na kuleta hizi madawa hapa, tunasema shukrani kubwa sana hata katika nchi yetu ama kai wafukaji wote. Mbeleni tulikuwa tunapata shindano ng'ombe peke yake, lakini sasa kusikia kwa mbuzi, kondoo. Minister Kagwe ni ahete arĩithia mwihoko wa njanjo ino, akimuria kumitikira ni amunĩkĩirwo uthuthuria muiganu. So we want to assure Kenyans, particularly the farmers, livestock owners, livestock breeders, to be reassured and to trust that we cannot go out of our way to tell them to use something that we don't believe in. Because what sort of leadership would we be? What sort of people would we be if we would tell people to use something that we have not checked, that we have not certified, that we are not happy with? Oho Mutahi augite gutire mundu ukuherwo mahiũ make njanjo kia hinya, no ningi akauga ati uria ukuraga mahiũ mao maheo njanjo ni agukorwo akiga mahiũ maria mariganitie ugwati-ini wa kugwatio mirimu. Hii ni maisha yenu jameni, ni maisha yenu. Wajua serikali haina ng'ombe, serikali haina ng'ombe. Ng'ombe ni zako, ng'ombe ni zangu, ng'ombe ni za yule mwingine.
Kwa hivyo kazi ya serikali ni kusaidia sisi kuchunga mali yetu, kwa sababu mali yetu ni maisha yetu. Mwena-ini wake munini wa President Kithure Kindiki augite ikinya riri ni riguteithiriria kuongerera umithio wa mahiu na makiria kwagirithia thoko ya njua. Augite kuona Kenya ni ya gatatu hari mabũrũri maria mari mahiu maingi gitaro-ini kia Afrika, mihang'o ino ni guteithiriria kugacirithia thoko ya mahiu na uguo arimi matibatie kumairiria ritana ria kuhe mahiu mao njanjo. Experts have told us that to get herd immunity for our livestock population in Kenya to be immune from diseases, you need over 80-90% vaccination. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni oritie arĩithia kuma kaunti iria iriganĩtie na Laikipia cia Samburu na Isiolo metikire ona kuhe mahiu mao njanjo ni amu gutire mahiu ma gucoka gwitikirio kuingira kaunti-ini ya Laikipia matari mahe njanjo. Tafadhali kampeni ifanywe, watu wetu, majirani yetu ya Isiolo, majirani yetu ya Samburu, majirani yetu ya Baringo na pande ya Nakuru ifanywe ya kutosha ndio tuweze kuzuia magonjwa katika Laikipia County. Mihang'o ino itanyitwo gukorwo igitwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Tutware kaunti-ini ya Murang'a kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, andũ makinya o atano a bamĩrĩ ngũrani thĩinĩ wa location ya Marĩira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ morĩte na gũkinya rĩu matigana kuoneka. Kĩriga kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie kũra gũkũ nĩ atĩ andũ a ũkũrũ tiganĩte kwanjia o mwana wa form 1 gũthiĩ mũthuri mũkũrũ na nginya mũmbirarũ ũkoretwo athiĩ ritaya mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩo morĩte. Mwarigitwo wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nĩ acereire bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ũhoro ũyũ wa kĩriga na gũtũharĩria riboti ĩno. Ni mũthuri wakwa. Nĩ Nyambura wa Njihia kuma itũũra-inĩ rĩa Gatuĩkĩra Marĩira aihũrĩrĩirwo nĩ kĩeha aririkana mũthuri we Njihia wa mĩaka 55 ũrĩa mena twana twĩrĩ twa airĩtu hamwe orire o Dithemba ya tarĩki 27 na ndaigana gũcoka na thome. Ngĩciria tondũ kwarĩ thigũkũ-inĩ nĩ egũka, ngĩtinda Saturday aga gũka Saturday ũtukũ bado nĩguo ndarũkire Sunday gũthiĩ kũmwetha na nginya thimũ ciake itiaingĩrire ndahũra. Kuma hau tũgatwarwo itũũra-inĩ rĩa Ndaragwa o gũkũ Marĩira. Nyina na ithe wa Simon Kamau manyitĩte mbica yake kũrĩa nginyagia kũra gwake tarĩki 24 wa kenda mwaka mũthiru. Arĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 cukuru-inĩ wa secondary wa Marĩira na gũkũ mũciĩ maikaraga na cũwe rĩa mũico. Nĩaumire cukuru hwaĩ-inĩ na gĩũka ngĩmũkora aikarĩte haha nja, akĩnjĩra cũcũ nĩwe njetereire ũhe mbeca ngagũra ibuku rĩa homework. Ngĩmũria rimaga mbia cigana, akĩnjĩra ũngĩnengera ciringi 150 nĩ njega. Kuma hĩndĩ ĩyo Simon ndiacokire kũmuona rĩngĩ na kwarĩ mathaa ma thinacara hwaĩ-inĩ. Ndenda gũthiĩ kũgũra ibuku rĩa homework, ndarĩ na thĩna niĩ ndonete naguo. Athiaga kũgũra mabuku gakĩra. Na kwa itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩtũ o gũkũ Marĩira, mũthuri ti David Gĩtaũ wa mĩaka 75 kana mũthũngũ ta ũrĩa oĩkaine gũkũ kumana na gũkorwo andĩkĩte andũ aingĩ mĩgũnda-inĩ yake ĩtiganĩte ya macani mwena ũyũ, ona akĩorire tarĩki 27 Dithemba. Mweri 28 nĩguo ndaiguire nĩ arorĩrĩrio tondũ ena plot nĩ akoma Marĩire nyũmba na rĩngĩ no akome ikombe akĩrĩ na njumba. Rĩu tũmenyaga rĩu twamenyire na thikũ iria twatinda gũkuhĩ. Nĩ mũrĩmi ũtuaga rĩngĩ ta kilo 30,000 thĩinĩ wa mwaka. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũthenya ũmwe nĩ akoragwo akĩhe factory itũ ya ikombe ta kilo 100,000. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩte nĩ hathara nene mũno kũrĩ aikari a Marĩira na kũrĩ bado kũrĩ factory itũ ya ikombe. No ũrĩa ona ũramakia aikari makĩria nĩ Patrick Karanja ũrĩa nginyagia kũhurũka wĩra gwake mĩaka 2 mĩthiru ararĩ mũthigari wa mbirarũ. Niwe wa ica ikuhĩ kũra gũgĩtuĩka umire gwake tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ kwĩ rũcinĩ rwa thaa 11 na nginya ũmũthĩ ndaigana gũcoka. Aikarĩte na jeshi mĩaka 35 na akaruta wĩra na nĩ hĩndĩ arokire kũhurũka enda mĩaka 2 kumba rĩrĩa arahurũkire. Ithuĩ nĩ tũmakĩte nĩ ũhoro ũcio na tũgakĩgeria gũkaya na makaya mothe nĩ tũthiĩte Kangarĩ
na kuria kungi. Othe maretikaniria ici ti ciiko cia unyitani migwate iria rimwe ikoretwo ikioneka bururi-ini. Cifu wa Mareira akiuga ni makoretwo magiteithania na ruhonge rwa uthuthuria DCI kugeria kurigicura kiriga giki, amwe aya othe morite thimu ciao ni ciahorire. No tugikoretwo still tukigeria tuonekana andu acio no mekuonekana mari muoyo kana matariho. Oyite ri gutire uhoro wigi akaunti cio gukorwo cikioparetwo unginyire. Ona family ici igitegaga endwa ao mahoya-ini irerigirira ona honge cia borithi na cio thuthuria ni igwikirira kio ona makiria kumateithiriria gwetha andu ao. Kiribotera Inooro TV kuma Mareira Kigumo, muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Egi Wachira na riboti yetu na mwihoko endwa aria kana family iria endwa ao morite ni megukorwo makiona andu ao. Tutware kure na Ikuru kuria DCI wa Naikuru ya irathiro Samuel Ngeiwa hamwe na uri urugamirire runyanjara rwa iria ria Naikuru David Oyugi nimekinyite igoti-ini ria Naikuru muthenya wa umuthi kurumirira watho wa igoti niguo mataririe gitumi gia kunyitwo na kuhingirwo kwa Brian Odhiambo uria ukoretwo agicario ciume igiri riu kumana kana thutha wake kurana ndari aramenyeka kuria ari. Aya eri ni mauma na ihinda iritu mari mbere ya mucirithania Julius Nangea makionania kuremwo ni gucokia ciuria cia mawakiri a family ya Brian matongoretio na wakiri munene wikeneta Abuya Mogendi. Riu kana ateteria ihoto cia mundu ni mahoete cira uyu woyo na uritu kuria ekwirwo atandatu aria magwetanitio na kura kwa Odhiambo kurerikana kana kuratuika makoro magikinyukirio makinya mahiu makiwatho. Mucirithania Julius Nangea erigirirwo gukaheana itua ria igoti kuri tariki 6 mweri twerekeire wa keri. So the suspect who escaped was not yet processed, my lord. So will you confirm then that you did not know the person who escaped? Yes, my lord, I confirm we did not know the person who escaped. Because of the importance of the matter, the next week the court is prepared to give a ruling or directions regarding that application, having had the first and second respondents. The next Thursday, so that I have exactly a week, will be the 6th of February. Let's make it at 11:30. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the 6 and charge them with abduction with intention to murder. Kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha na wataki kutuambia. Ugo niguo maundu maikaire kuria Naikuru. Twamba tuikire ona twacokererie tukomithie maria magi turi namo.